Igoti rĩa Makadara nĩ rĩrekereirie ũrĩa warĩ mũtongoria wa gĩkundi gĩkananie kĩa Mungiki Maina Njenga thikũ 6 thutha wake kũnyitwo. Njenga anyitirwo tukũ wa gatatũ kiumia kĩhĩtũku arĩ kwa aciari ake itũra-inĩ rĩa Matasia kaunti-inĩ ya Kajiado. Arekirio na mbĩrũ ya mbeca baribari ya ciringi 100,000 na bodi ya ciringi 200,000. Njenga anyitirwo arĩ hamwe na mama we Peter Njoroge na mũruti wake wa wĩra Felix Lakishe. Atatũ aya marahingũrĩirwo thitango cia gũkorwo na matharaita mũgarũ na watho na kũbanga ikundi cia nyanake cia gũcogera ngũĩ gatagatĩ ka mũingĩ. Makĩrũgamĩrĩrwo nĩ mawakiri Haron Dube na Evans Odieki. Atatũ aya nĩ marareganire na thitango icio, mama we na mũruti wa wĩra makĩrekererio Jumatatũ. Cira wao ũkagwetwo tarĩki 18 mweri wa kenda na ũcoke ũthikĩrĩrio tarĩki 4 mweri wa Dithemba mwaka ũyũ. Ngiribotera Inooro TV, njĩtagwo Njambi Wanjaũ.